tuthinanagiria kana tutengeranagiria tuhatikanagira inyui. Wathi nduka-ini mundu wa nduka agagwita customer, wathi thibitari owe ugetwo murwaru, wathi thukuru ugetwo muciari, woka kanitha ugetwo mucirika owe, wakinya hindi ya kura ugetwo mupiga ku owe, uracindana ni andu ta mugwa tumutinde kaoguo niguo o haria uri witanagio na haria uri wakone nduka-ini huyu customer, thibitari mgonjwa owe ande mucirika. Koguo nikio turokirana ithuĩ ta atongoria o ũrĩa tũgwĩtaga tũke tũkwĩre pole, ateti makwĩre pole, atungatĩri macirika o pole, nikio twĩ haha na harĩa twanamũhĩtĩria mũtũrekere. Ihinda nĩ nginyu, aciana irekere maithe namo maithe marathime ciana, nĩguo twage gũkorwo tũrakaranĩire kuma